Ntuonete maundu marito ha kumana na mugomo wa ndagitari aria maragomire nurses na andu arabu aria mamabuata umuthi kwina kahinda karito muno haha tondu tha ici kwina arwaru mara discharge matari ahonu nigetha mathie methe kuria makuona utungata ungi kwina ciana itigitwo ku cia NBU irabatara kurorwo na kwina nginya Leno unit aria marabatara uteithio wa muthenya ndu wa guthambio thakame o muthenya marahitukira kahinda karito muno turahoya governor nigitumi ni ati health tinyamo ya guthakona ndoigwa nurses acio maragoma ni undu wa wandikaniro uratukire ni urandikanirwo na wandikanirwo tari na njira ya haki turahoya please bona governor rora andu aya marithie tondu aya nio makurutagira wira na watho aya nio maguthondekagira ritwa thibitari ya gomie we niwe wagwa nigutumi ugicoka rita ria keri waugire ni ukurora thibitari no mirugami na njira yagireire turakoya bona governor ucokie kiriro kia Laikipia ya thibitari kihote guthira ucokia andu acio wira please. Asante sana ni undu wa mahinda tugukorwo tugikinyia hau thibitari uyu wa muingi wa Nanyuki utungatagira andu kuma kaunti cia Meru, Laikipia, Isiolo na Nyeri na mautungata uko marugamite ni marakorwo makiga andu arwaru aigi aria marora thibitari no iguru ni makorwo makimaiga na mitangiko mingi muno na mahoya mai andu uko ni ati gukorwo ugicario kihonia na ihenya niguo arigiti arwaru makorwo magicoka wira getu githuyo irimu ngimucokeria mwaro uyu studio. Ni ngatho na tukithina mbere ni ati gicunji kia mbeu njithi kuma kaunti ya Mombasa nimeyumiritie kwa uingi kambeini-ini cia Niko Kadi kuria matafanitie icora kuma tauni-ini ya Mombasa nginyagia wabici-ini cia IEBC mwena wa Mombasa. Mbeu njithi aya mararuta ritana kuri aruna ao othe bururi-ini gutigirira ni meyandikithia ta aikia a kura niguo kunyita itemi ithurano-ini ciukite. Lakini tunyitane na mwandiki witu kuma gicua-ini Francis Madi akiaranira na mbeu njithi aya. Thank you na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njega ndiguku mwena wa gicua-ini kaunti ino ya Mombasa na kuria turagithi na mbere na kurumanirira na kambeini cia Niko Kadi kuria mbeu njithi kuma gicigo giki ona umanyitanite na mbeu njithi agi kuma miena ngurani ya bururi magithi na mbere na gugithingiriria mbeu njithi kuma mwena uyu magituike akuoya kura nigetha magakinyita itemi ithurano-ini ciukite ndikwenda gute mahinda ngwenda twaranirie na amwe a mbeu njithi aya nigetha magitwire hihi kambeini umuthi niki marendekithia na ringi mari na mibango iriku ugutwira ritwa riaku ugicokia ugitwire niki kirathie na mbere muthenya wa umuthi. Ni njithagwo Peter Ngari kuma Murang'a ndutaga wira haki yetu uko Mombasa horo wa communication. Umuthi andu aingi ni meyumiritie ni mbeu njithi na anake ona iritu ona andu aguku guka ni undu wa ithenya ria gwetha kura na aria matoete kura moe na aria matari gwi campaign na thio online ya kumoria muda confirm kana kura yake iho. Koguo ni kaundu kega na andu ni meyumiritie wega kambire Nairobi we sabu na thaisi ni karathi wega andu ni makoete wega ona andu angi ma wendi mwega na ukubarabara ni maratwira maundu meo magutu encourage ni ithu tukuria ona tugira ta bũrũri ta America andu aingi me wira ni meraga aruti o wira moe kura koguo ni nguga andu othe Kenya handu ya ruma oko wi Murang'a oko wi Nyeri oko wi Kisumu oko wi Mombasa wire andu mwe hakuhi nao moe kura nigetha ithenya ria kuhingia watho wa bururi wa kuruta thirikari njuru na gwikira thirikari njega uke wega. Riu hindi ria kurari na mafuriko Nairobi andu marageire ihinda iritu ni mbeu njithi na andu metaga milenio tene twicukuru tugaga atiriri I don't do politics no riu kuringana na maundu maria bururi wa Kenya uragerera irabidi ona utendete maundu ma siasa wende tondu tene tugaga I don't do politics na ukona maundu maria muragera mwita bururi matirakuhutia no giciri marahutia tondu haria ndiraruta wira musarati munene tondu ona mwandiki wa wira ni aranjira thirikari ti njega mawatho ti mega koguo turenda guke thirikari njega nigetha aria me wira mandikitwo ara mishara yume wega na kuruta wira haria wiri ni kwa mwega. Njitagwo Edith Nyakio ndi wa Kirinyaga no njikaraga Mombasa na umuthi tucamanĩtie guku ofici cia IEBC niguo tukwirie mbeu njithi na andu othe muke moe kura niguo 2027 tugie na utongoria mwega. Kwanza kabisa mimi naitwa Shamir Edwin, mimi ni mkaji wa Mombasa. Sisi tunahamasisha vijana apart from kuleta vijana wale ambao hawajachukua kadi, tunahamasisha wengine umuhimu wa kadi. Umuhimu wa kadi si kuchukua kura na kwenda kulala. Ni uchukue kura, upige kura, alafu tulinde kura. Hivyo ndio tutawatoa hao viongozi ambao tumekuwa tukishinda kwa street tukilalamika about bad governance. Kwa maritwa njitagwo Wanjiru
Kuma Mombasa. Tumekuja hapa kuchukua kura kwa sababu tunasema tuko kadi. Yani risasi ni moja na risasi si bullet yenye mmezoea. Risasi ya wakati hii ni kuchukua kura. Na naomba wazazi wetu, hata nyinyi mmeona sisi watoto tunajikaza. Si hata nyinyi mjitokeze ama mjachokeshwa. Asiari itu. Gai. Thengiũ mũno na ngatho nyingĩ. Ũcio nĩ ũmwe kana nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa makĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa wabici cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC magĩthiĩ na mbere na kwendekithia kambĩini ya gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ makĩoye kandi cia gũikia kura nĩgetha magagĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩikia kana nĩ makĩnyita itemi thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte, na magĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona atongoria nao makĩyumĩria makiuga atĩ onao makĩrĩ kandi, na magakiuga atĩ ona akorwo nĩ megũkĩyumĩria atongoria tondũ makĩrĩ na wĩyathi ũcio wa gũkiuga onao marĩ kandi, mamenye atĩ onio magakorwo magĩtuĩrwo matua marĩa magakorwo magĩtuĩrwo ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Thengiũ mũno, ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi nĩ riboti ya Niko Kadi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũigana wa andũ arĩa makuĩte kumana na mbura ĩrĩa ikoretwo ĩkiura nĩwongererekete nginyagia 88 rĩrĩ kaunti-inĩ ya Makueni. Arĩa makuĩte nĩ andũ 18 thutha wa andũ erĩ makĩria kũhũrwo nĩ rũheni. Maya mokĩte rĩrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 150 kuma wodi ya Bitini o gũkũ Makueni nĩ hinyĩrĩirio gũthama thutha wa cikaro ciao kũihũrwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Na ta ũrĩa Wangui wa Mongi aratarĩria, mbura ĩno no ĩcũngĩrĩirie mwaraho kaunti-inĩ ingĩ ta Tana River, Uasin Gishu na kaunti ya Kisumu. Nĩ mbica ya mũiyũro wa mbura nene kaunti-inĩ ya Makueni ĩgĩcũngĩrĩria hathara ya indo hamwe na ikuũ iria ihingĩte cia andũ 18 thutha wa kĩmwana kĩa mĩaka 5 kũhũrwo nĩ rũheni wodi-inĩ ya Masongaleni, na o ũguo mũndũ mũrũme ũngĩ arahũrwo nĩ rũheni eyũĩte mbura rungu rwa mũtĩ mwena wa Nzaui. Bamĩrĩ itanyihĩire 150 wodi-inĩ ya Bitini nao maraire heho-inĩ thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ mũiyũro. Mbura ĩno kũrĩ kũndũ kũngĩ ĩcũngĩrĩirie matuĩka gũkũ Makueni ta Kilungu kũrĩa bamĩrĩ 7 ihutĩtio na kuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbooni mathomo magatharara thutha wa irathi 7 kumomoka. Tuko na familia nyingi ambao tunapoongea saa hii wako katika hatari kwa sababu nyumba zao siko katika hatari kwa sababu wa vile mchanga yetu inakaa. Kwa hivyo naomba watu wangu wote wa Kaiti kwa huu wakati ambao tuko na hii mvua nyingi inaendelea na kunyesha, kama unajua mahali unakaa nyumba yako iko katika hatari, please tunataka uone chief yako leo kwa sababu hatutaki kupoteza mtu mwingine. Tumeanza kuweka mikakati na tayari tumeiweka ya kuhamisha watu kutoka hizi area ambazo ziko steep sana na zinazoweza kuathirika na maporomoko. Kaunti-inĩ ya Kisumu rũĩ rwa Nyando nĩ rũiyũrĩte na rũkauna na gũcũngĩrĩria mwaraho. Matũũra marĩa marahĩirwo nĩ hamwe na Kakola, Onjiko, Kogocho, Kano ya irathĩro, Okanja, Kamidumbi na Panado. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Coast Guard magĩteithania na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune nĩ maratwarithia mĩhang'o ya kũhonokania. Kaunti-inĩ ya Tana River nakuo aikari nĩ marahĩirwo matũũra-inĩ ma Mbalambala thutha wa rũĩ rwa Tana kuna. Thirikari nĩ ĩroria andũ mathiĩ na mbere gũikara mehũgĩte nĩ gũkorwo kũringana na ũrathi wa rĩera mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kura. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũthekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanjũ ya magavana yugĩte irenda igai kaunti-inĩ rĩongererwo nginyagia ciringi bilioni 534 mwaka-inĩ tũrorete wa kĩgĩna. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Hamed Abdulahi augĩte kaunti nĩ irabatara mbeca nyingĩ nĩguo mahote kũrĩha aruti wĩra mĩcara o ũndũ ũmwe na mabataro mangĩ ma kaunti. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũgai wa kĩgĩna Mary Chebukati arendekithia kaunti cigaĩrwo ciringi bilioni 458.9 on the shareable revenue on the sale of the public assets. The sale of public assets are paid into the National Infrastructure Fund, Honorable Chair. And as we are aware, there are cases in court relating to its constitutionality. I would therefore request that it may not be possible for us
to comment on matters that are currently in court. We agree with CRA on the adjustment for revenue growth 35. We also agree on the UHC of 8.94, and this is on page 9 of my presentation. But Chair, we have factored in a review of remunerations for state officers and public officers in county governments for the third and fourth cycle. This is a position already adopted by SRC, the Salaries and Remuneration Commission. Tukithii na mbere ni ati mutetina mwonjoria Raphael Tuju ndari arakinyio igoti-ini ria Kibira ta uria gutanyitwo thutha wake guikio ngono muthenya wa ira ndagika nini thutha wake kwiyumiria thutha wa gukorwo agite kuma o muthenya wa Jumamothi. Reke twambie mwena ucio tuthikiririe kiria kiragithie na mbere. Medical before me to give me an idea of what we are looking at. So between today and tomorrow, Senator has just said spinal. Will we be taken back to the police station? Assume that is what it is. And let's not assume. That is why I'm saying let's give the doctors time to do that which they must do. Why is everybody looking at me like this? Unless you came here with a very fixed mind, all of you. And that means fixed on this side and fixed on this side, except for the court. If both the prosecution and the defense can forward to you by this evening a provisional medical report, now, instead of you forwarding to me any medical reports this evening, okay, can't you just consent right now, both prosecution and defense, because you have had, and it's confirmed, he's under arrest, he's with the police. Can't you, prosecution and defense, consent that we let it be until tomorrow when this court gives directions on the way forward? Is it so hard for us to do that? Let me say, I'm not done. I'm not done, councils. Let me finish this. Because then, these are things that we can agree upon. Remember, the doctors might say it's worse than it seems. They might say there's nothing. Painkillers will work, whatever it is. Can't we let the doctors do their part? Then, if you so wish, you can even appear before me tomorrow, before this 12 o'clock, or forward to me the medical reports before I make my pronouncement. Tomorrow morning, not tonight. Yes, Senior. I think we are delivering the point. Allow you to make your decision tomorrow. Yes. In the meantime, I just bring to your attention that it is a matter of great importance to the welfare of this country. Yes. That's why some of us have come. And just to let you know, every reason. In fact, my learned friend here could very easily say, tell the police commanders to let him off. Okay. We're dealing with a very serious matter. All right. We will take your position that we meet tomorrow. It's all right. Let me say this. Do not think that the court does not understand the magnitude of this matter. Senior, thank you for reminding us, all of us. But what I'm saying, if we are not able to agree, I have brought it forward one day. And the reason I asked for something medical, something to just tell the court this could be what it is, then allow me to give my directions in addition to what I have just said.
Na tukiuma igoti-inĩ ĩrĩa kĩbĩra twambĩtigane na riboti ya mũndũ gwĩtwo Raphael Tuju Mũteti na Muonjoria ĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo mohoro-inĩ maitũ marĩa mangĩ megũkĩrũmĩrĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ atwarithĩtie na mbere icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Ũmũthĩ agĩtanywo kaunti-inĩ cia Siaya na Migori. Kaunti-inĩ ya Siaya Ruto amũkĩrĩtwo nĩ gavana wa Siaya James Orengo na nĩ arugũrĩtie tabarĩra cigana na gĩcigo-inĩ kĩa Usenge gũkũ akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa augĩte nĩ ĩhotorete kũhingia marĩa mothe yerĩire mũingĩ kaunti-inĩ ya Migori. President aratanywo gũcera itũra rĩa Sori gĩcigo-inĩ kĩa Nyatike akiendeleza ajenda ya ujenzi kote. Siaya hoye! Siaya hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi? Ati kuna watu wengine wanasema ati mimi napoteza nafasi ati kuja kuongea na raia. Ati mimi nikae ofisini. Ati niwachane kutembelea raia. Mimi nawauliza, jameni, si nyinyi ndio mmeniajiri? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si nyinyi ndio mmenipigia kura? Mimi nikiwaletea report, wewe ukimwandika mtu kazi, si lazima akuja kueleze mambo yako imefika wapi? Mimi nikileta report hapa iko makosa? Nikisema mambo yenu ya paa imefika hapa iko makosa? Nikiwaambia mambo yenu ya barabara imefika pale iko makosa? Niendelee kukuja nisiendelee? Niendelee kuwatembelea? Kwa hivyo wale wananipatia mawaidha ya upuzi na waambia pelekeni hiyo mawaidha mahali pengine. Mimi nitafanya kazi na wananchi. Mimi nitatembelea hao wananchi kwa sababu mimi nimeajiriwa na hao wananchi. Tukitigana riboti ya president ni atĩrĩrĩ ngwatanĩro ya arutani ya KNUT ĩtanyĩtwo gũtabania ithurano ciayo tarĩki 3 mweri wa kana mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene wa KNUT nĩwe Collins Oyu rũigĩte ithurano ciao citigũtongorio kana cigatongorio nĩ gatiba yao. Akiaria mwena wa Mombasa thutha wa gũtabania gĩikaro na ũtongoria wa KNUT mwena wa gĩcũa-inĩ, Oyu oigĩte gatiba yao ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe ngwatanĩro ĩno. Harĩ kĩrĩa kĩonanĩtie akirongoreria ũrĩ wa mwandĩki mũnene wa KNUT Wilson Sosion, Oyo augĩte gatiba ndĩmwĩtĩkĩrĩtie kũrũgama, akiuga KNUT ti kĩama gĩa kĩũteti. Sosion anĩrĩire kũhũranĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa KNUT ithurano-inĩ ciũkĩte cia mweri wa 4. Elections of Kenya National Union of Teachers is driven by regional declarations. We were in Eastern region, we were in Central region, we went to Nairobi region, then we went to Rift Valley region, we were in Western region and Nyanza region. Finally today, we are in Coast region. What's happened in the other regions that I've counted is the same thing that has happened here today. Because the leadership of KNUT, when it comes to elections, is give and take. What does this region give us in exchange of what the other region gives? Nobody shall think that he owns this union. Nobody owns the union. Mimi kama nitaenda. Kama mwingine alienda na aende. That is the position. Nothing else. Nothing else, ladies and gentlemen. Everything shall go by what is in law, and every other thing shall also go by what is in the KNUT constitution. Nothing more, nothing less. You cannot recycle yourself and say you are able to vie if you are not allowed by the constitution. That constitution is actually shall be adhered to the letter. Out of what I have said, that is where we all peg our eligibility to vie. Nothing more. And if anything, if you are not a member, please talk from outside the fence. Don't talk from inside the company. Na tũgĩtigana icio ciĩgiĩ kĩama kĩa KNUT kana kĩama kĩa arimũ kĩa KNUT ya ngwatanĩro ĩrĩa marauga matirenda ĩingĩrio ũteti, reke twambe tũikĩrie ĩrĩ twacokereria tũkĩrio na mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya mũno na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. miaka mingi na ngakorwo ngirutira murio wa correction igongona ria bathithio mwaka nie ndigwetikira kuri andu makoragwo handu ha guthikiriria makoragwo metereire kwaria ndirenda kwira mundu kaundu no arahia akirigagwo ririkiari nigetha eke atia aitirire Kunyita gani gori gemureri wa Inoro TV tugithie na mbere na gukuihura mohoro maria tukiri namo na tugithie na mbere ni ati gicunje kia Ameru aria maikaraga kaunti-ini ya Isiolo ni makomithitie njuragano iria iratabanio ni ekinai a uici wa mahiũ muhaka-ini wa Isiolo na Meru thengia wa frigisheni ya kung'ethanira nao ya uici kwambikwo matongoretio ni MCA wa Wadia wa Bera na arugamiriri angi a muingi maugite ni undu wa kieha kuona thirikari na kana tharikira na uici no uratabanio na amwe maratabania ciiko ici ni marikurikanite no gutiri kinya o rimwe maratacukirio maugite ni undu wagagitie aikari kuigana makiuria thirikari gutunyukithia aria othe mena matharaita ma bara mugaru na watho na muthia makiuria thirikari gwikirira makiria ugitiri mwena ucio na kontremu ile mauaji yanaendelea hapa kwa jirani yetu ya Meru ambaye ng'ombe inaibiwa, watu wanauawa, na hiyo ni makosa sana, na serikali tuko naye na ni jukumu ya serikali kwa kuchunga maisha ya mwananchi na pia kuchunga mali yake. Na sumu vikali ile watu waliuawa juzi hapa Makolobai, na hii wisi inaendelea tangu operation iingie, inaendelea kila siku na operation tuko nayo Isiolo. Mimi nachangaa hii wakora majambazi wanatoka wapi kukuya kuiba ng'ombe zetu na kuua watu wetu, na hiyo ni makosa sana. Condemn zile vitendo ambazo zinafanyika hapo kwa kichaka kwa wizi wa ng'ombe ambaye ng'ombe za Wameru imekuwa ni kama ATM. Kila siku jana juzi kila siku sisi jamii ya Wameru tumefanywa maskini kwa sababu ya wizi wa ng'ombe, na tukijua tuko na serikali na serikali inaambiwa mkono yake ni mrefu, kwani huyu mwizi anaiba hizi ng'ombe na serikali imeshindwa kumshika, kwani yeye ni
Na tugitikana riboti yoni ati munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu ni oritie kana akayana mukana kuri acirithania aria matari na wigiriki wira-ini wao akiuga thikũ ciao cia utungata ruhonge-ini ruu ni ndare. Miario ya Mwilu uria waritie mwena wa Naivasha hindi ya kigomano kia aruti a wira a magoti na acirithania augite ni maramukira acirithania matanyiheire 10 aria marerikana magondereire wira-ini wao na uthuthuria wa rika makanyitwo na matacukirio makinya ma kiwatho hindi ya gikaro kiu. Mucirithania Eric Ogola ni oritie acirithania kwarira mitaratara mikinyaniru ya kung'ethanira na macira megimaine na bara na ngucanio cia kimicii. Nake president wa ruhonge rwa kuruirira ihoto cia ciana na atumia rwa FIDA Christine Kung augite macira megimaine na bara cia mucii mongererekete na gikiro kia iguru. Riu akiuria ruhonge rwa ucirithania uteithiriria kung'ethanira na macira maya. These judges are just not working. Some of you, PJs, you know yourselves, because you have called me and you have said, can you remove this judge from here? And then take them where? Home, I think, but not to another station. Are you still good for purpose? And when you're dragging the rest of us behind, and last I checked, our salaries were equal. Cases involving gender-based violence, child neglect, custody battles, and inheritance disputes are among the most emotionally charged matters that come before us on a daily basis. They carry with them broken families, traumatized children, and survivors seeking not just a verdict, but a restoration of dignity. Indeed, for many survivors that we've attended to of gender-based violence, and for many children in vulnerable situations, the justice system can be can feel distant, can be very intimidating. At times, even out of... Arugamiriri amatiga 10 ma macani kaunti-ini ya Murang'a maria merungu rwa ruhonge rwa KTDA ni magite na giikaro na abunge kuma Murang'a kuria maroria abunge aya kunyitanira na aria age kuma kuria gukuragio macani kurungiriria wega ndereti ya watho iria i bunge-ini ya bururi kuma bunge-ini ya Senate igi gucenjia imwe cia icibao cia watho wa macani wa mwaka wa 2020. Mwandiki witu Joseph Wachira ari na uhoro ucio makiria. Kaunti ya Murang'a ni iri matinga maria maingi rungu rwa ruhonge rwa KTDA ari ni matinga 10 na uguo sekta ino riria yahutio arugamirirĩa arimi kana directors makoragwo muhari-ini wa mbere kuhuha coro. Na riri mutaratara wa watho wa Senator wa Bomet Hilary Sigei wa gucenjia icibao ciganona thiini wa watho wa macani wa mwaka wa 2022 urehetwo bunge-ini ya kibururi kwariririo. Arugamiriria ya matinga metete ya bunge ya Murang'a na kumatariria maria mangienda meherio thiini wa ndereti iyo ya watho amumaya kuna murimi wa macani guoko. Twake moni ya mathafu level ya 1%, Murang'a county ngima ni twendagia cai wa kindu 17 billion. Twake mekira mathafu 1% ni kuonania milioni 170. Hiyo kuri ithe gwe thirikari handu wa mbeca icithie kwi murimi. Twamera ni undu wa managing agency fees ire raisha kuma 1.5 ithie to 2%. Watho ucio woni witu ta directors dwagiririo gukorwo ho kwiro factory duore twajia ku register ni hathara muno he murimi tondu he milioni imwe rarehwo one time igacoka ni graduated ire kureha nyinyi na igana ria 118,000 per year. Oho no mararegana na riendekithia ria arugamiriria 5 tu o hari itinga gukirumirirwo watho wa maiganani gatagati ka atumia na arume. Abunge aria mekinyitie ni wakiri Edward Muriu wa Gatanga, Chege Njuguna wa Kandara, Kamau wa Munyoro wa Kigumo na mubunge Mwamure Sabina Chege. Ni ndi wa member wa committee ya agriculture camanitie na arimi na he maundu maingi muno turacenjetie tondu bili uri kinyite committee of the whole house no dina koro ya rika riria turathiaga recess na tugicoka he maundu mamwe ona chairman aroigite wa mbere ni megukorwo maikari komito rari second reading ya amendments na dire raki
Kenya kuria gwakuga twamihitukia uguo no tuthie to recommend some amendments na tushenjie uguo tutiria sheria na hanini vitu kama mambo ya mwongozo wa kisheria wa tea factories. Hiyo tungetaka kwa sababu factories ni limited liability companies, waongozwe na katiba yao ambao tunaita memorandum and articles. Thirikari etige kumereria mbeca cia murimi mata gitumire tondu through the bill yoraimire Senate kindu kiria thirikari irageria gwika hau ni kuongerera igoti na haria tuli already murimi wa macani ena burden ndio nemone ya magoti ungithie kuremere there is a court igoti nego tuteithĩrĩria kwambithĩtie ũndũ ũcio. Mwirigiriro wa murimi wa macani ni ati watho uyu wa mwaka wa 2020 wa macani ukiberegenywo ni bunge ndagukorwo agitunyukithio ciringi muhuko. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Gatho Joseph Wachira ni undu wa ripoti yaku. Na tugithina na mbere ni ati muikariri giti wa ngwataniro ya endia makadamia nja wa bururi neo Nuts Traders Association of Kenya NATAC niwe Johnson Kihara ni atetetie ministry ya urimi kumana na kuhotoma gwa thoko ya makadamia nja wa bururi. Kihara arauga thina wokire o riria thirikari yahingire wendia wa makadamia matari makonyore nja wa bururi na uguo tariu riria kwagia na kiagago gya thoko ya maria makonyore arimi makaga wa gwika. Ni turari na mishamanio na kiama kia Agriculture Food Authority thutha wa wiki igiri turathiurukire kaunti ithathatu tukigeria kwandikithia aguri a makadamia nigetha uhoro wa kiugo imachua kiehere nigetha mageka kindu gitagwo traceability kana kufuatirira kumenya kuria makadamia macio initial maroima no uhoro wa kumakania ni atiriri thutha wa kuruta wira ucio wothe turi na Agriculture Food Authority umuthi uturaria gutire na thoko ya makadamia na waziri Mutahi wa Kagwe tweka mucemanio nake mweri 27 mweri wa keri oigire ni ahinga initial tondu ena thoko mutihingure turoke kugurira arimi makadamia. Na tukitigana icio cia makadamia ni ati mubunge wa Kathiani Robert Mbui augite thirikari iri jama ya gwikia ngono mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua ni undu wa murugamo wake wa kiuteti. Mbui arauga arutire mukana maafitha a borithi na minister wa ugitiri akimera matikagerie gwikia Gachagua ngono. Augite ni uhoro wa kugegania ati thirikari iria ya muingatire riu ndirenda eyarie kana gutafania uteti uria oi akiuria shukuru kana shukuru-ini akiaria shukuru-ini wa mitamboni weyugite Gachagua ni onanitie ndetikagira gukirio ni mundu o wothe na nikio thirikari iragwa kumuhotithia kuona ni mundu wa kwiyaria ndari na guoya. CS wa interior tunasikia iko watu wanapayuka wanasema ati ujaribu kushika Rigiji. Sisi tunataka kuwatangazia mkishika Rigiji ndio mtajua moto ya Wakenya. Mmekuwa mkisema fire si fire. Mguza Rigiji ndio mjue fire. Mguza Rigiji ndio muone fire. Kabla ufike kwa Rigiji tuone umekamata Ruto, umemshtaki kwa kutoa amri ya kuua watoto wetu. Kama sivyo wachaneni na Rigiji. Hii mchezo ya siasa itasakatwa. Mukitupa Rigiji anarudisha. Sisi na Kalonzo tunangoja tu hapa back. Ndio atengeneze njia. Ndio Kalonzo akuja apige goal 2027. Hii kitu kitakuwa. Na tukitigana icio ciothe tini ati riri mieke ya mawira irathie na mbere kunderete guku bururi-ini riu namba nene ya mbeu njithi ikoretwo igithie kumatha uboco mabũrũri-inĩ ma nanja hamwe na gukuria mathomo mao. Moses Ngige ni aranairie na gikundi kia arutwo kuma thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika aria matanyitwo kumagara guthie bũrũri-inĩ wa Germany kwiyandandura mathomo mao na oho kwandikwo mawira bũrũri-inĩ uyu na ino niyo riboti yake. Tariki 1 mweri-inĩ ukite wa kana
niguo arutwo aya 27 a mathomo ma urigitani makoha thabarĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani kwandandũra mathomo mao na thutha ũcio maiyũkie mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya mawĩra rungu rwa ũiguano ũrĩa ũrĩho gatagatĩ ga thukuru wa Mount Kenya University na bũrũri ũyũ wa Rũraya. Mount Kenya University has been running this program since 2003. It represents one of the most impactful international initiatives in the university, providing Kenyan youth with opportunity to gain global skills, professional experience, and international exposure in the healthcare sector. Amwe a arutwo arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ matongoretio nĩ Michael Abonyo makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia kwĩgwatĩra ũmenyo ona makĩria. I managed to start my German studies and right now I'm done. And going to Germany. So I'm going there to pursue my career in Ausbildung, basically nursing. It's called Pflege. To care for the elderly. And that is the reason why I'm going, to help those in need in Germany. Germany, did I expect to go empower myself? Todo nirahe mudo opportunity jega. Warikia guthoma mawira mekuo maingi na certificate yo amegiari no ukiona Kenya uwak nayo kana no uthie bururi ciothe thi urute wira na certificate yo. It's recognized worldwide. Mubango uyu riu uteithĩtie arutwo 81 muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya MKU Vincent Gaitho akiuga arutwo makoretwo makiharĩrĩrio kũringana na mawĩra marĩa maroneka nja wa bũrũri. This is therefore confirmation that MKU seeks to equip the world with well-grounded graduates who are fit for the global civil service. You are no longer local. And this is my belief, that by equipping an individual, we plant a seed for humanity to reap. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Aikari a itũra rĩa Ũthĩrũ gĩcagi Shauri Yako na Gatirĩ ka Ngogi marakaĩra thirikari kũmateithia kuonereria maĩ ma mbura na kũmatemera mĩtaro ya kũgerera nĩguo matige gũthũkia barabara iria ciakĩtwo nĩ thirikari na gũthũkia mĩgũnda yao. Hakiri ũguo nĩ marahoya gũthondekerwo barabara iria cienjekire kumana na mbura nene na oho mathondekerwo iria citarĩ ciakwo nĩguo itũra rĩao rĩhingũke. Aikorwo baba mari hori na riu nio mena 80 years ri na ni merirwo ri kugo no kumanisha bare no twerirwo kihinda gya baba Kenyatta baba Moi baba Ruto eta kwatia Kibaki riu twe Uhuru riu twe Ruto acio othe tutwite twerirwo bare no ona mata maingi ni twithondekagira bara hale hathuka nithu twithondekagira na twina thirikari. Mimi ni boda wa hapa, haki tumeteseka kusema ukweli. Mr. President penyako kama anasikia atusaidie kuhusu hii barabara. Ndio tunalia tu. Sasa wakati tunajaribu kupata haki yetu ambapo tunapigwa marungu, matia kazi, sasa tunauliza na tujakusa kitu ya mtu. Sasa haki yetu tutapata lini? Atumia magithi kuciara ona ungeta uba ndingigioka guku maroraga hapo magakwira guko matingĩingĩra koguo nĩ tũkoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ mũno na tumekithĩ mata wastĩra gũkũ nĩko mapu-inĩ yokoĩkaine nĩ kũrĩ rami rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ tũkĩrĩ yao ithuĩ. Aikari a Runyenjes nĩ marakaya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtebeba kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu. Aikari aya matetete na kuga motungata nĩ matirũkĩte ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Runyenjes makĩenda ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũingĩrĩre. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ arĩire aikari aya kũgacĩrithio kwa motungata gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ macini nyingĩ cia ũrigiti nĩ iraruta wĩra na angĩ iria ciathũkĩte nĩ cirathondekwo. Thina wa thibitari uria wikuo Runyenje ni ati gutina wondi ya andu arume wana tuya baru murona andu arume aya manyitirite ngoro na matu makiraga Ngai amateithie matikarware ni tondu mundu angirwara he mundu murume athie Runyenje ndangikoma Runyenje nondu gutina wondi
ukathio wakoreria urerwa ati gutie ndawa na riu ona werwa gutie ndawa rwasiba tu ume thibitari ya thirikari uthi thibitari ingi tukauragia atiriri gwi kundu kwina mbia kundu ta Murang'a kwina mbia cia mathibitari kwina mbia cia macukuru lakini embu yetu ikambia igenda gukala kambia ciuragira ku tukoretwo twina thina wa ati wa ithimi urathi wandikirwa kithimi urakoreria tu uratumwanja gitumi kiria kibo kia gutumwanja ni gukorwa ati macini ino ya kithimi giki wandikirwa ati ni nthuku na ithokete kanyamu kambia nini muno gavana wetu angivota gututhondekera kanyamu ka ciringi 100 rere twita gukanyiriria twita andu a Runyenje wa thibitari twene twarega Atakitigana riboti yo ni ati ritana ni reiketio kuri aciari na kuri muingi matura-ini kumenyerera na kurumbuia utheru wa magego muno kuri ciana amu kuringana na ataramu thogora wa urigiti wa magego uri iguru makiria maya meyumiritie riri kambeini ino iratwarithio na mbere taoni-ini ya Ngong Kajiado ya Rugongo ni thibitari umwe mwena ucio unyitanirine na nyiti itemi angi Wacuka wa Kiarie ari na uhoro uyu makiria Taoni-ini ya Ngong Kajiado ya Rugongo nikuo thibitari wa Kenswed ciana cia thukuru itiganite o hamwe na nyiti itemi angi matabanetie kambeini ya utheru wa magego ni haha gukurikanite ati mathina ma magego makoretwo magumeire ciana na njira nene ndeto iria ikoretwo igicungiririo ni mirire mai macumbi gatagati-ini ka mangi miaka ino turi ciana nyingi nicio ci thina wa magego ni undu wa lifestyle changes mirire-ini tene tutionaga cukari raithi muno no riu cukari andu ni monaga ciana ni irakinyira thuiti mithuguiti na indo icio cigatuma magego mathuke muno koguo lifestyle ni changiite muno magego ma ciana guthuka. Ukiangalia katika kaunti ya Kajiado maji yana chumvi, unapata for the last 5 years Kenswed has been reaching out to the community and also especially the schools so unapata one of the main reason why we are doing this is to ensure we reach our Kajiado county and also support the children who have the teeth issues, the discolorization and also cavities. Kaunti-ini ya Kajiado kambeini yegemainie na utheru wa magego ikoretwo igitwarithio na mbere na muno kuri ciana niguo kumahotithia guthoma matari na mihinga ya guturwo ni magego. Saa zingine tunakuwa na cases za watoto ambao wako na cavities kwa meno na kwa sababu ni hiyo inatokana na kwa sababu ya kutobrush kwa sababu ya continuous stay ya food kwa meno so unapata saa zingine kuna watoto ambao wako na shida ya a lot of pain wakati wako na toothache and I feel hii campaign itapunguza some of those incidents. Ona gukiri oro uguo igicunji kia aikari a Kajiado mahuthagira miti gukinya magego mao na kuringana na nyiti itemi riu ihinda ni ikinyu mahimbirie uthambia wa magego kuhuthira dawa na mikinyi ya kiriu maingi ithuĩ na tuti uhoro wa ku brush na toothpaste maita maingi tutuaga miti andu aingi na ugakora niyo turathambia nayo magego turekinya nayo no ni tuonaga miti ingi ni miega tondu ni habo at least uria twagiriire ni guikara tuki brushaga tugikinyaga magego all the time nigetha tuhote kuepukana na mirimo ya magego na tuige magego maitu me matheru. Hari maya mothe muoroto ni gutigirira ciana ni ciacokeriria riri wa magego mao mari irathi-ini niguo kumahotithia guthoma na njira igwete. Advocate for children's oral health, school going children, it is very very important because they have full concentration in class and even in school. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Na tukithina mbere ni ati gavana wa kaunti ya Lamu Isa Timami augite bara ya dawa cia kurefia ni yagirirwo ni gwikirirwo kuona ni iratuma andu aingi ethi kaunti-ini iyo matemwerekera no ona kukiri o uguo anyiti itemi kaunti-ini no ya Lamu marauga wagi wa ihoti wa aciari kuri hafithi niguo uratuma ciana nyingi cikare mucii kuria ciri hatikaini ya kuregenyuka mitugo maya maritio hindi ya igongona ria Eid Baraza riria ritafaneirio gicigirira-ini kia Lamu. Alinena kwamba skuli ni bure, sikuli si bure. Tumewapeka vijana waliregeshwa na sisi tumeshindwa kusomesha.
na asili tukashindwa kusomesha. Lamu hakuna kazi. Elimu ambayo inatatiza watu wetu sana ni elimu ya primary na elimu ya secondary kama sijakosea. Leo ni miaka 13.5. Ukifanya hesabu ndogo tu ya CDF kwa muda wa miaka 13.5, milioni 200 kila mwaka ni takriban 2.7 billion. Tukaeni sisi wananchi wa Lamu, kisha tupigani tarubini hizi 2.6 billion za CDF. Pande wewe unapoishi kumiingia pesa ngapi? Ninaamini jambo kubwa na muhimu kwetu ni kukomesha mihadharati. Haya mambo mengine yote tutamaliza ikiwa tutakomesha mihadharati. Na tukitigana riboti yo ni ati ngwataniro ya atumia adigwa ni iroria thirikari guiga keheri-ini kigina kia mwanya gia kumateithiriria kwambiriria tabarira cia gwikuria. Makiaria mari kaunti-ini ya Mombasa kuria macemanitie kwaririria maundu matiganite maria maragerera atumia adigwa o undu umwe na athuri aria makwiriirwo ni atumia ao ni matariirie kigiriko kiria maragerera na bata wa kunyitwo guoko niguo matikahinyiririke. Mamwe ma maundu maria matanga ni kwaga igai iria endwa ao riria kaingi rigayanagwo ni andu a family cia aria mamatiga. Sisi pia tutafurahia kama wengine. So tunafurahia, tunaona tuko na watu wanatupenda. Na ndio maana tulionelea ya kwamba tuwe wa mama wenye nguvu. Ni kwa sababu hakuna kitu tunakosa. Kuja kwangu hapa kumenisaidia kunitulisha kimawazo na kimifikira na kujielewa. Aswa kama hawa wazee walioachwa na wake zao, imekuwa ni shida kwao. Kwa ajili mzee kuamka asubuhi kutayarisha watoto, kuwafulia manguo, na yeye ndiye anaenda kutafuta riziki yao ama hela ndiposa aweze kusomesha watoto wake, inakuwa ni tatizo kuu sana kwao. Na tukithina mbere ni ati ruhonge rwa mititu kaunti-ini ya Kware rugite muigana wa mititu kaunti-ini iyo uri othi kuona urugameire gicunji ki 13.9 hari igana. Murugamiriri munene wa mititu kaunti-ini iyo Elvis Fondo augite itanya riao ni gukinyaniria mititu na gicunji kia 30 hari igana agukinyiria mwaka wa 2032 akiuga muri mihango-ini ya gukuria kuhanda na kumenyerera miti. Akiaria hari cukuru-ini wa muthingi wa Shimba Hills ni ahinyiririe aikari ya county iyo kuhuthira mbura ino iraura kuhanda miti migunda-ini yao hamwe na miti ya matunda niguo ona kuona irio ciao kiumbe. Najua ya kwamba tuko chini, tuko na takriban 16% ambao tunatakana tukaweze kujizatiti na kuona ya kwamba tumeweza kuchangia. Kila mwananchi wa Kwale anahitajika kupanda miti 30 kwa mwaka, na hiyo yote watakapofanya hivyo itaweza kuchangia. Tunaelekea kipindi cha mvua, kwa hivyo ni vyema kabisa sisi kama nchi tukachukua jukumu la sio upandaji wa miti tu, ukuaji wa miti na utunzaji wa mazingira, na tuwe watu ambao wapo responsible kwenye masuala ya mazingira kwa ujumla. Kwa mfano kuhusu utupaji wa taka, hasa hizi taka ambazo hazisagiki kwa urahisi kama plastiki, tuhakikishe kwamba tunaziweka mahali sahihi ili kuepukana na majanga kama ile ambayo yanatokea kwenye jiji kuu la Nairobi. Kwa hivyo tunatoa nafikiri wito kwa nchi kwa ujumla kwamba tushirikiane kwenye utunzaji wa mazingira. Kama shule tuna jukumu kubwa kuwafundisha wanafunzi umuhimu wa miti na mazingira kwa jumla. So kupitia shuleni tukiwafunza, wanafundisha wazazi wao nyumbani umuhimu wa kupanda miti, umuhimu wa kutunza miti ili maisha yetu yakaweze kuboreka economically kwa sababu ya miti tunayopanda. Kupanda miti ina umuhimu wake kwa maana forest sio miti tu, mbali ni mapafu ya dunia hii yetu. Na kwa hiyo tukipanda miti twajiletea hewa safi. Kibra shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food and community. And it's free entry. With electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah and Brady.
Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487*30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ikoyaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ikahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker, ũcoke ũtume serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mikana kuhũthĩka nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Bara urutuike rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya *860*280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Kurikia kuigwa mũrũri ũcio ũratwathĩrĩria gũkorwo tũgĩtengera mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako nacio ũrĩa cireka iharo-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria riboti ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgĩte na mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia andũ ethĩ mũthako-inĩ wa golf. Ikinya rĩrĩa rĩhete Kenya mweke ũngĩ wa gũcagũrwo gũtabania mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Athaki ethĩ kuma mabũrũri 14 gĩtaro-inĩ kĩa Afrika mahũrĩte kambĩ kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Windsor na matanya ma gwetha ũhotani wa mbĩtĩka ici hamwe na mabũrũri marĩa matũmĩte athaki ao ni bũrũri wa Botswana, Cote d'Ivoire, Egypt, Ghana, Mauritius, Morocco, Tanzania, Tunisia, Uganda, Zambia, Zimbabwe o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Kenya. Mbĩtĩka ici irathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 26 mweri ũyũ. Where dreams take shape, it is an arena where discipline meets opportunity. It is a theater where the next generation of Africa exceptional golfing talents begins to act out of its native of greatness and victory. Muthaki wa kwĩhokeka wa timu ya bũrũri Harambee Stars Eric Marcelo Ouma nĩ ambĩrĩirie mbĩtĩka cia mũbira iria igũkuruhania thukuru 8 cia university irĩ ta njĩra ya gũkũria iheo cia mũbira. Mbĩtĩka ici iria cinanĩtio ta M of Super 8 cigũkorwo igĩthakĩrwo thukuru wa University wa Nairobi, ikirehe hamwe University ya KCA, Strathmore, St Paul's, Kenya Methodist, Mount Kenya na Zetech. Othe magietha no ukahota. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria mweri wa gatano nginyagia mweri wa gatandatũ kuria mekwambĩrĩria na mbĩtĩka cia makundi. It means something special because it's a beginning of something new, and this is what we want to see, that the university football gets that much exposure. And if they get much exposure, I think it will be easy to identify talents from there. Ni step moja kubwa kwa Marcelo, congrats kwake. Of course ni first step na tuna hope for itaendelea hivi, itakuwa tu hii ya kwanza alafu ishi hapo. Na hope itakuwa hii ile vile amesema. Mimi kama best yake yangu ni kusupport tu. Na riboti ya mathako nĩ ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Mohoro mangĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 na ngona ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Chris Wahui K.A. Brown arakiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector nake ndakĩmuona Catherine Paula Kim, Joy Kim ona ndagĩkuona wĩ mĩtambo-inĩ, Esther Kimani na hihi ngĩrĩkĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Eva K. Inyuothe ndakĩmuona anga mutambura nginya ari itanahota gukigweta maritwa mao tucemani ciarikia kwihanda thaa 10 iritwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi gĩa na wĩroreri mwega.
NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. Ni tugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvin Alukwe, mtawa na nitanga AAA. Shabiki nilijua through Citizen. Stake umetumia ina vari. Kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni mimi nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi mwana shabiki wako wameleta crash games za one bob. Sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kumagaraine ya kilima kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja siato. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Rugano rugutuma urire no theke. Vitu wakwa. Mwege. Wede no mene. Rugano rwina njatukano. Tora harucia kuona ku. Ungumania. Wiru. Uthianira. Ona mwita kunyo. Mugodo unajiteta. Wewe. No kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Nikanya kayoire mwaki. Haya. Wama fefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kuyonera nwanga kire kwirwo. Itandra na idhui thiini wa Inoro TV. Ni shesheni ya Inoro TV. mikoro kifasa nile tulona ule ici ni wari taitahunie nguku ona kile tugio na rimwe soko ni kule ilaria tige kwa ikiria matumbi ndiracitinite mikanye ona kete asi riu ri tamba uke hanini tige gutugota amba uke ukera
kairona kata siro nyisi ici ngũkũrĩ tũtaona ticio cia tũmangwĩte kĩrĩa tũmangwĩte haha rĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa njohi ũhoro ũkoniĩ gĩthomo gĩake athuri tũcemanagia kĩama gĩa athuri rĩ ndakora mena tũbeca tũratigarĩte bengi na megũcaragĩrĩria mũndũ ũngĩkomba rĩu niĩ hĩndĩ ndaigua ndona nĩ tũbeca tũu no tũndeithie mũno koguo tũbeca tũu nĩguo ndoya kũgera kwa arĩa athuri na ndona watuĩka tũgũtũteithia biũ njoya nĩ egũthiĩ yunibacĩtĩ hakũndengeria rĩ ũkiunia athuri aratakwa tũtikũmenya ũrĩa tũgũtwarana o kahora tũtirithani hatikĩrĩ na thĩna rĩu koguo mbeca ona ngĩkwahe mũno ũngĩciuma ciakwa Ngai nĩ ekũigĩire njoere gũthoma biũ rĩu tũgwĩka ũguo ona reke ndĩmwĩte Joy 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 agatara igwa nako Joy rĩrĩa nĩ baba wanyu haha ici ngũkũ nĩ tũkwenda tũkĩongerera ici ndoka reka nĩ gũka Joy nĩ twĩna maitũguo twakwa twega tũkwarĩrie na nĩ tuona mbeca iria tũratũrĩte tũcarĩtie koguo cukuru nĩ ũgũthiĩ nĩ ngũjoin cukuru cukuru nĩ ũgũthiĩ thank you Ngai atarĩ Ngai kaba ikũrarutire wĩra rĩu yunibacĩtĩ nĩ ũgũthiĩ thank you mwathani Ngai thank you baba na maũndũ marĩa mothe ũngĩenda ũkĩharĩria wĩharĩrie wĩharĩria taki nĩguo ũkĩharĩrĩke in time thikũ iria ũratũhete itigakorwo nĩ ikũhĩngĩca nĩ ũndũ ũguo rĩ ndũgĩthĩnjĩra ngũkũ ngĩthiĩ baba ũkorwo nginya wathĩnjĩrwo arĩa Joy twathiĩ kũu rĩ ndũgathiĩ kwĩyoha karitũ mũndũ eyohaga ĩni gũthiĩ thome ona gĩthoma gacĩra kĩ mũndũ gĩgũkũhe mbeca gĩ-sponsor we kũrĩa cienda university mekaga atĩa riki we maũndĩrĩ o mũnini kũnyiha kĩ nona kũina haha kĩ mũthenya agethe arũme handũ ha gũthiĩ gũthoma awagweta kiugo kĩrĩkũ ndakwĩra Joy arathiĩ gũthoma ndathiĩ gũthoma kuma hau ũnyite wega ũrĩa twerana nawe ndakomba mbeca icio Joy agathoma hendo tũige ndagathome ndaiga Joy gĩthiaga gũthoma nĩ wamenya gũthiĩ gũthoma university ndũkĩaga mũndũ wĩna mbeca mamũtaga gĩthiĩ gwetha Joy tehera haha twarie na nyũkwa nĩ ndathiĩ gũthoma tehera hanini Joy twarie na nyũkwa mũthenya nĩ ndĩrauga Joy no nginya mũndũ wĩna mbeca tigana na baba wanyu wenda gũtua atĩ tũgũtũra twĩna thĩna we tiga kũhĩka rugo tanya gaki tiga kũnjiguithia Joy ndĩrakwĩra mwana aga gũthoma nĩ wakathĩnia arathĩnia na gĩthomo no nginya athome niĩ ndĩrutĩire twagĩkomerire hakiri koguo ũratua mũirĩtu gũthoma nĩ gũthiĩ kũhika kana gũthiĩ gwetha nĩ ndagweta kũhika ndaiga acarie sponsor mũndũ wĩna mbeca ũyũ nagakinya akĩrĩhĩrwo cukuru ĩyo mũraria nao no nginya acaria mũndũ ndigithĩrio enda kũnyonithia atĩa we mũthee ũhana ta anyitagĩra gũkũ Joy ũcarie ũguo ndakwĩra nyina Suzy indo yake nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũturĩte ihiga harĩa ndĩrerĩgagĩra tũtheri-rĩ kawĩra karĩa ndĩrarutaga rĩ mũnene nĩ arambire gũthiĩ mũrĩmo na ndacainĩte ceki na rĩu rĩ ithe wa Suzy rĩ wakiuga mũnene nĩ arathire na njiguaga nĩ makoragwo marĩ atatũ acio angĩ magũgĩcaina ũthekio nĩwe ceki ĩcainagwo nĩ andũ aigana atatũ erĩ me gũkũ ũmwe na nĩwe ũrĩa mũnene makĩria nĩwe ng'ũrĩ nĩwe ũthiĩte ithe wa Suzy ona inyuĩ nĩ mũngĩrambĩte we tondũ reke ngwĩre nĩwe mũndũ ndaumaga ũguo ta mũici mũtinamenye na mũbango wa gũthiĩ mwĩtane mũcemanio mũtigĩre mwamwĩra amũcaini rĩu tamakana nĩho tũretereire tũgũcoka twĩke atĩa harĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ nyina wa Suzy harĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ ndũngĩhota gũthiĩ gwathana kwene ĩyo nĩ wabici ene korwo ũiga gũkũ gwakwa rĩ nĩ ũrĩo nĩ wabici ene ndingĩhota gũthiĩ kũmera ũrĩa megwĩkana rĩu gĩke wega tondũ ndwathana wabici ene rĩ rĩu nĩ tũgũkĩingĩra gwa cia iroko
atedo ni mwana ri tareke ngore itha wa Susi mwana ucio ni urona uria aikarite thiini wa muci uyu ni urona maundu maria maramunyitite mwana ucio ni guthika riu tungirathika no muhaka tucarie njira o yothe iria mbeca ingioneka mutumia reke ngwire angikorwo ni wenda guthina wangikorwo ni batie guthina thigo cairo ko hiranjira geke wega athuri matiirigagwo haria uragirite tubeca twa haria turari kugura ri ni nju ndungikorwo ni urangurutire mbeca ciothe ucoke oroho kiri uratigirie ri woya tuthii ukariririe mwana agithiambiririe nigetha stress ici ikimweherere ngwicire na kiriganiro kia naihenya muno we ni thindiri yakuuririe ndirathire ndreyungururia ciothe ndiratiga gutari kindu ona ithe wa Susi ri ona akao ni twiragwo tutige kwaria ri urakinjira wina na reke ngwire tondu wa riri we niwe mwene muci uyu na we niwe kiongo kia muci uyu niwe ngikoroka kundehere mathina we wira-ini we niwe urari na bengi nie ndigithukumaga no andigire guku mucie nie wira akao ni kurera ciana kurora nguku ta iria kuhe ng'ombe irio riu ri uhoro wa mbeca ri riu ria tugwika ithe wa Susi ri kamugunda oro kau turagurire kaburoti karia ri menya uri ogwika o itho kanirire nigetha mwana githii cukuru akia mwaki uyu tugitungire gacai ni sai kuragweta ni sai kinya sukari atakire uguo nginywa cai we nyoto cio ndatinda naguo ni nyota munene thondeka gacai ni muthe ni uduraga ni ndakurite Joy akinya kwenda kae kuyoha acarie kimundu kina mbeca tutaithikage riu tarora ona ngiuga saidite kina bata wa saico saidufia reke nguri kama kauta karagia rimwe twari tuthomithie mwana kana tumwe athi agethe mbeca ona agithomaga muracagia mundu wa kumuteithia riu hari tungea thina uto we no wacaririe hinde wari munini take hindi yo kwari hindi yo mutheo nawe koguo riu cukari ngutwe riu ndinyugure ndirehagirwo ni muiritu thikiriria ngwire airetu ni mecanurire cia utindo kinjiguithia ugwika uguo na undu ndaigua haru twakinya ri Joy eguthio na mbere na guthoma ni ona itari na mbeca kona kabagaceria kugwa gukomba na mbeca cia guthomithia menye kuria ikuma no tutikwihoka muiritu wakwa ati eguthie endie ahurwo thogora ni arume niguo nyuage cai no waiga kwiendi ithe wa Joy onawe cigo ciaku niguo citaukitwo kondu hakinjira athi ati aiguo ni mundurume na hau uguo oke andehere ri thita ukiuga ni ndamurekereria arume ni ndaiga ati ndire horo wa kwiendi na uthikirie wega muno ndagwita no athome akina kimundu kiramuteithia airetu ni mateithirie kwana gwakira manyina manyumba kwiendi we thita utigwe ndago tareke njurie wega kuri kuiguo kwa muiritu na kuhika nuthu no gani kiri kuhika nuthu wanje tagita haha kaino kuna mutumia wina haki enda kagombe karia uria ukita gututira kagombe haha ena muritu wake urathoma na he mundu muteithagia muno na membere muno nginya mutumia mundu ucio ndoi kwaragwa ngugite ate reke tukinyanie na iri Joy wakwe guthoma na arikie guthoma na twoke andikwo none wira mwega na ni ukaririkana ici twaria haha ino itarakiwa ndaga ici twaria nawe ona muiritu ucio arikia no ugaciririkana kawanyita horo uyu wate ikarathi muthehe tutandanyita wega na ndina gukua uru tondu we tutuirete na ni ngui ni ringi cia he mutumia muratwara nake urakiria ta icio nicio igukenetie reke tutigire hau reke twarie Joy kweendia ndaiga ona agithomaga ana ni tuku magithomithio na ndramaraga na ndugu nao kana ndokira hinyire ko kendagia mburi mburi ndikwendia ona Ngai ni ekuhe na njira ingi ni nguthi ngombe handu na reke tigithie na utume andu mature na thina gaka nako gathimie kano gafia takina igua andu mateithikire ni ndirarege mwana atige guthoma cio muratigwo haha tugethira Nairobi
ndĩragwetaga rĩ nĩ ũkuona mũgũnda harĩa magũrũ-inĩ